Na Ngai no egũtũrũgia mwaka mwerũ na tũgagĩkorwo tũkĩnyitanĩra na ũgagĩũka haha ũgakĩina. Rĩu nĩ twaingĩra ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya Inooro rũcinĩ. Mũthenya wa gatatũ ũkoragwo wĩ wa kũrongoreria atumia. Ũmũthĩ ndĩna rũgano rwa mwanya na rwĩ kũrĩa na tũgũcemania na mũtumia wa kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Mũtumia ũyũ maũndũ marĩa ekĩte nĩ egũtũthomithia maũndũ marĩa mekagwo na kũu marĩa tũteciragia. Ithuĩ tuonaga maũndũ magĩkwo ũguo na tũtirecirĩria. Ĩ nĩ ũrĩ wamenya atĩ no ũthiĩ kwa mũganga, ũthiĩ kwa mũganga wĩre mũganga ta ndorera cibũ ndakananyite tondũ ndĩraruga njohi? Maũndũ macio mothe tũkorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, na niĩ ndaheo rũhagano rũrũ na nĩndamaka. Nĩngwenda tũgayane, na ũngĩkorwo na kĩũria kana woni o wothe ona maũndũ marĩa mothe marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, nyandĩkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ Facebook page yakwa. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji. Kũhana atĩa? Ĩĩ, rĩu kwenda ngwĩte Mũthoni, nyina wa Kariũki, kana Upendo, nĩ rĩrĩkũ rĩega nawe? Njĩtagwo CS. Ngwĩtagwo CS? Ĩĩ. Andũ magwĩtaga OCS? Andũ manjĩtaga OCS. Rĩu no uge Mũthoni. Andũ marigwo nĩ Mũthoni ũrĩkũ. Njĩtagwo Madam OCS. Magwĩtaga karĩwa wainagĩrwo nĩ kanda ĩtagwo Wasubu? Ĩhĩ, nderirwo atĩ ngĩtuo rĩtwa rĩu rĩ, atĩ nĩ twahananĩte na ũcio ũinagĩrwo Madam OCS. Oh. Ĩĩ. Yes, kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ mwega. Nĩ ahonoketie na akanjĩra. No niĩ kĩrĩa kĩramakia nĩ harĩa umĩte gĩgatuĩka nĩ ũkũhonoka. Ĩĩ. Ĩĩ. Ta reke tũcoke rĩu na kũrĩa thutha, kwanyu nĩ kũ? Gwitũ gũciarĩrwo njiarĩirwo Nyĩrĩ, handũ hetagwo Kĩrĩti, Tetu, na ngathomera Kĩrĩti Primary, na ngacoka ngarĩkia, na ngahika, na ngateo nĩ mũthuri. Ũkahika na ũgateo? Ĩĩ. Kaĩ andũ nĩ magĩteaga andũ athaka. Nĩ mũtũrĩre. Ĩĩ. Haya, wateo, arabu? Ndainũka gwitũ na ciana. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo warĩ na ciana cigana ũgĩteo? Ndarĩ na ciana 2. Ĩĩ. Haya, nĩ wateo, rĩu gũgĩthiĩ atĩa? Ngĩinũka gwitũ mũciĩ, ngĩthiĩ na mbere. Ndũĩ ona wagĩteo nĩ mũthuri, ti kuga atĩ mũtũrĩre ndũgũthiĩ na mbere. Ona mwana ndoĩ atĩ nĩ wateo? Ĩhĩ, mwana oĩ mami. Na nĩ arĩrĩa. Na nĩ arĩrĩa na nĩ arĩthoma, so rĩu nĩ igũrũ rĩaku. So niĩ no ndathire na mbere na kũrera ciana na ngĩcithomithia, ngĩcoka ngiuma Nyĩrĩ ngĩũka Naikuru. Wokire Naikuru rĩ? Ndokire Naikuru 26. 26? Ĩĩ. Koguo nĩ kĩndũ mĩaka 10 kuma rĩu. Ĩĩ. Na wokire Naikuru handũ hetagwo atĩa? Waima na wokire Naikuru ũkĩenda gwĩka atĩa? Okay, ndoka Naikuru rĩ, ndokire ngĩambĩrĩria kabiacara kanini na ngĩcoka ngĩona gatiroya gatiroka wega. Ĩĩ. Gatirĩ na mbeca. Ĩĩ, ngĩgatigania, ngĩthiĩ ngĩũria wĩra handũ hetagwo Garden Villa, ngĩrutaruta. Garden Villa nĩ kĩrabu? Ĩĩ. Ngĩcoka Koguo woririe wĩra ngĩtiga- wa kĩ? Ndathire kũria wĩra wa mũkawa, no ndacoka ngĩrwo atĩrĩrĩ, hĩ, ahiki athaka rĩ, matiandĩkagwo mũkawa, mandĩkagwo kĩrabu-inĩ nĩ tondũ wa kũ attract kĩ Customers. andũ aya. Ĩĩ. Na ũkĩheo wĩra rĩu? Rĩu ũkĩheo Na wa kĩrabu? ngĩheo wĩra. Ĩĩ, na ngĩruta, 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 na in fact wĩra wa kĩrabu rĩ, no wĩra o ta mawĩra marĩa mangĩ, tondũ no ũrĩa ũngĩ we nĩ mwenyewe nĩwe ũngĩmenya ũrĩa ũgwĩtua na ũmenye kũu nĩ wĩra wa gũtwara na atĩ ũrenda ũrere ciana ciaku. So nĩ ndarutire, ngĩcoka ngĩtiga na ngĩcoka ngĩhurũka. Ndahurũka rĩ, nĩguo ndonire wĩra wa kwendia cang'a. Kwendia cang'a? Ĩĩ. Ha. Na kũmĩruga handũ hetagwo Kanyoni. Kanyoni ĩha? Wĩ 58 rĩ, ũgũikũrũka na hau kĩanda. Gĩkĩ ũtanaingĩra Naikuru town? Ehe, ta ũrathiĩ rĩrĩ kaburi-inĩ ka Manyani hau ũguo, he handũ hau nĩho twarugagĩra cang'a na kũmĩendia. Wambĩrĩirie na kwandĩkwo? Ĩĩ, ndambĩrĩirie na Ũkĩgraduate rĩu kwandĩkwo. nginya kwĩrugĩra? Ĩĩ, ngĩcoka rĩu ngĩanji kwĩrugĩra na ngĩanjia gũkĩmĩendia. Hau nĩho rĩtwa OCS rĩaumire. Tondũ rĩokire OCS, rĩu wetirwo OCS nĩkĩ na OCS ciagĩrĩirwo gũkorwo mũthigari wa kĩraũni? O, kĩrĩa gĩatũmire rĩ, niĩ kũu nĩ ndakorire bado endia marĩ kuo a kwendia cang'a, no kĩrĩa rĩ, njohi yao rĩ, ndĩarĩ ĩrĩa kong, ndĩarĩ ĩrĩa njega, nĩ mekĩraga maĩ maingĩ. So niĩ ndauma Ti kũrĩa bikira, njiguaga ĩtwo ti bikira. Bikira, ĩtagwo icembe. Icembe nĩ kuga atĩa? Icembe rĩ, nĩ kũrĩ icembe rĩa njogoo, na icembe rĩu nĩrĩo the best. So onayo ĩkiuma kũrĩa rĩ, ĩtagwo njembe. Ĩĩ. Koguo rĩu mũndũ agĩkaingia, ta rĩu ngĩthiĩ kũu njuge njĩkĩrĩrwo njembe? Ĩĩ, ũkũheo super. Super. Ĩĩ, super. Haya, gwĩ super ningĩ? Ĩ, gwĩ Super ti super na gatũrũ? nĩ kũrĩ regular. Ta tũthomithie hau. Super rĩ, super nĩ ĩrĩkũ rĩu? Super nĩ ĩno number one direct ũrĩa yauma kũrugwo. Yaima harĩa gĩturamu-inĩ rĩ, kana harĩa ibuba-inĩ rĩ, ĩgoka ĩkĩrĩte kerĩa kamũrinja rĩ, rĩu ĩyo nĩyo bikira, nĩyo nĩyo icembe, nĩyo super. Ĩyo nĩyo super. Na ĩ goro. Ona wĩna typhoid rĩ, nĩ ũkũringaga kirathi. Na ĩgathira. Ĩĩ. Karĩ ndawa. Njiguaga makiuga nĩ ndawa. Ĩĩ. Nĩyo nĩ cang'a. Ĩyo nĩ cang'a. Ĩrugagwo atĩa kwanja? Ta twĩre ũrĩa ĩrugagwo. Ĩrugagwo atĩrĩrĩ, kwambaga gũkarindwo kĩndũ gĩtagwo kaũ. Rĩu ũreka ũndũ wĩkĩte, rĩu ũrakwĩra ũndũ Rĩu wĩkĩte. Rĩu niĩ mwenyewe rĩu ndĩrakwĩra ũrĩa twekaga. Mũkaharĩrĩria maĩ, mũgacoka maĩ macio mũgekĩra cukari, mũgacoka mũgekĩra yeast, mũgacoka mũgekĩra maize jam. Maize jam nĩ yakĩ? To ya gũgĩthondeka. Kĩndũ kĩndũ kĩega. Gĩcũrũ kĩu. Haya, gĩgacoka gĩgekĩrwo rĩu gĩkaigwo drum-inĩ. Thikũ 7. Kũu rĩu kũhitha kũ hĩndĩ ĩyo? Ĩĩ, kũigwo kũu o manyũmba-inĩ. Ndĩkũnunga? Nĩ kũnunga, yo ĩnungaga o kũgagata. Ĩĩ. Haya, rĩu yaikara thikũ 7. Rĩu ĩgacoka rĩu ĩkanjia rĩu kũrutwo. Yanjia kũrutwo rĩ, rĩu ĩkanjia kũrugwo. Rĩu yumaga kũrĩa matangi-inĩ marĩa, ĩgoka ĩgekĩrwo itangi-inĩ rĩngĩ rĩrĩ na njiko. Nona rĩu rĩ, rĩu nĩ ta ũrĩa ũngĩruga irio, ĩndũ kĩigagĩra thaburia njiko-inĩ, njiko ĩna mwaki arabu ũkaigĩrĩra thaburia. So itangi-inĩ rĩu rĩ, hageke he karima haha ũguo igũrũ, gagekĩrwo kanyamũ getagwo mũrinja. Kanyamũ kau karutaga ũguo gagatwara gatangi-inĩ kangĩ kanini kena maĩ mahehu. So haha ĩkuma ĩ steam. Nona Ĩtarĩ yarehwo thoro. Haha ũguo rĩ, ĩga cool, ĩgatuĩka rĩu ta maĩ, alafu rĩu he kabũyũ karĩ harĩa ũguo, rĩu ĩgathiĩ rĩu ĩgaitĩkĩrĩra rĩu hau kabũyũ. Rĩu ĩ kabũyũ-inĩ rĩ, nĩ form of ta maĩ, no nĩ cang'a. Ĩĩ. Rĩu ĩno yokaga bũyũ-inĩ nĩyo rĩu ũranjĩra ĩtagwo icembe. Ĩĩ, ĩyo rĩu nĩyo super. Tihutia kĩndũ. Ĩyo ti njĩkĩre kĩndũ. Nayo regular nĩ ĩrĩkũ? Regular rĩu nĩ ĩno super, ũcoke ũtukanie na maĩ number 2. Ĩĩ. Haya, rĩu ĩno njiguaga tiyo super rĩ, atĩ ũngĩmĩrora ũguo ĩhana gũthera ũũ. Ĩĩ, hana ũũ. Na ona waita haha ũguo wakia, ũngĩenda kũmenya nĩ pure ndĩrĩ na maĩ rĩ, ĩitagwo kametha-inĩ, ũgakia, yakanaga mwaki wa blue. Mwaki wa blue ta wa ngasi. Ĩĩ, ta wa gas. Rĩu na njohi ĩ baita? Njohi ĩ baida mũno. In fact, ona atumia arĩa marugaga njohi nĩ itonga. Ĩĩ, me mbeca. Ĩĩ. Koguo nawe nĩ wagĩire kanyamũ. Ona ndarĩ na kanyamũ no ndahonoka rĩ, mũcukani ndakĩendaga ciake. Ĩĩ, iria wakĩgĩrĩte. Ndĩreciria atĩrĩ, nĩ mwagianaga na borithi na mũkagiana na mwekaga atĩa nĩgetha ũnine kũnyitwo kana gwĩka atĩa? Haha rĩu rĩ, niĩ rĩrĩa ndanjirie kũruga njohi rĩ, kana gũka rĩrĩa ndaumĩrire ngĩũka kũu Fũrĩria rĩ, nderirwo atĩrĩrĩ, Mũthoni, wĩra ũyũ ndũngĩũruta wĩ burĩ, tondũ nĩ wĩ mathĩna maingĩ mũno nĩ ũndũ wa thirikari. Rĩu no nginya ũkinye merĩ nĩgetha wĩnjikinge kĩ Kũnyitwo. Kũnyitwo. O no megũkuonia ũrĩa ũgwĩka, ũgagĩthiĩ ũgakĩheo tũtawa na hau. Ũgũthiĩ kũ? Ĩĩ, ndũgũgĩthiĩ kwa mũganga. Rĩu aganga makoragwo kũ? Niĩ no kũigua tũiguaga, tuonaga andũ mandĩkĩte anga mũganga. Marĩ okuo nĩ ũkũmacaria. Ta rĩu niĩ nĩ ndathire Nairobi. Nairobi nĩ kũrĩ waganga? Ĩĩ, gũkũ kwanyu nĩ kũrĩ o gũkũ. Ndũgũtwĩra nĩ ha wakĩhonokire, rĩu ndũtwĩre meha nĩgetha na ndigwĩciria mũndũ arakĩmenya nĩgetha athiĩ. Niĩ tondũ nĩ kũrehwo ndarehagwo rĩ, ndingĩhota gũkwĩra wega nĩ ha. Nĩwona, ĩĩ, he mũtumia wandehaga, akanyonia nĩ gũkũ. Na Ũkaingĩra nĩma nĩ atĩa? Ũkũhundumĩrwo, ũgũthiĩ ũgatiga iratũ hau, ũgacoka rĩu ũgakĩingĩra. No kũingĩra na ribathi ũguo kwĩragwo? Ĩhĩ, ũkũingĩra tu no ta mũndũ ũguo tũraria nawe. Ĩĩ. Rĩu ũkamwĩra atĩa? Ũkamwĩra rĩu rĩ, niĩ nyendagia njohi na rĩu nĩ ndĩrathumbũrwo nĩ thirikari mũno, ta cibũ ndendaga kũnyona. Cibũ ũgakĩmenya ũrĩa ũgwĩka. In fact, he hĩndĩ ndonire macibũ marĩa mathiĩte kũnyua njohi, nĩ wamaririkana? Magĩcoka makĩrũgamio nĩ kĩbico. Na by the way, rĩrĩa ndamonire nĩ ndacokirie meciria na thutha, ngiuga atĩrĩrĩ, ai, ti kawaida, aiye gũkorwo hihi cibũ ũyũ nĩ athumbũraga mũrugi wa cang'aa mũno. Mũtumia ũyũ akĩmenya ndũkũngia rĩngĩ, ũrĩmĩnyuaga ũgathiĩ na magũrũ, agĩkinya merĩ ma gĩthũngũ. Ĩ tondũ ti kawaida mũthirikari gũkĩnyua ũguo na nĩ aramenya mũthamaki wa bũrũri nĩ aroka. Ĩ. Haya, atĩ rĩu wathiĩ wakora mũganga ũyũ, ũkũmwĩra atĩa? Ũkũmwĩra nĩ ũrathĩnio. No nĩ cibũ etagwo atĩa fulani, ũgakĩmwĩra rĩtwa, nĩ agũgũthondekera hau. Nĩ tuge etagwo Kamau. Ehe, Kamau. Ũkainamĩrĩra ũguo, ũkauga hau nyũngũ-inĩ ĩyo, "Kamau, ndũgacoke gũthĩnia, ũreke ndute wĩra." Nyũngũ ĩhana atĩa? O nyũngũ rĩu, ndũkĩkĩrĩ na maitho kũu thĩinĩ, we ndũramenya no nyũngũ. Nĩ ũrona kĩndũ thĩinĩ? Ĩhĩ. Ĩĩ. Na kwĩna nduma, kũhana atĩa? Ĩhĩ, gũtirĩ na nduma, nĩ ta ũguo ndĩrakwĩra, nĩ mũndũ tawe. Mũtheru nĩ twĩragwo atĩ arogi, atĩ arogi mahananga nĩ mahana maheni, nĩ mũndũ ona mũgũgĩcemania nake bara na ndũmenye. Ĩĩ. Haya, rĩu wamwĩra kama ndũgacoke kũngia, wainũka cuba ũcio ndagoka rĩngĩ? Ĩhĩ, ona mũrĩcemanagia nake wĩ nayo. Na ndagĩkũnyita? Ĩhĩ. Mwathani, nĩ ĩgũgĩthira? Ndũ? Njohi, angĩkorwo nĩ wagĩthi, angĩkorwo mwendia nĩ eka ũguo rĩ, nĩ ĩgagĩthira? Nĩ ĩgũthira, tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ, Ngai ũkĩrĩte ngai ciothe, tondũ niĩ njũĩ atĩrĩrĩ, ngai iria ingĩ ciathondekirwo na moko ma andũ, no Jehova Ngai wa Isiraeli ti kũmbwo nĩ ithuombire. Na Ngai ũrĩa wahonokirie rĩ, ena hinya nginya kũhonokia ciangĩ na kũmakũra maume kũu. Na njohi yarugagwo thaa cigana? Nĩ tondũ nĩ ndigagwo mũrugaga thaa cigana? Njohi rĩ, njohi ĩrugagwo kuma thaa 9 nginya thaa 10 cia ũtukũ, mostly nĩ ũndũ wa thigari rũcinĩ, ĩĩ. Rĩu ĩgĩũka nĩ hĩu? Rĩu inyuĩ mũgĩũka rĩ, nĩ marugire na mahoria mĩaki na yahithwo. Na yahithwo. Rĩu no wonire yo tu ya gũtahĩrio. Ĩĩ, no ĩyo ĩngĩ rĩu na mĩtũngi rĩ, nĩ njeherie. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo ũraruga njohi na ũrendia njohi rĩ, wĩ ta mũtumia, kũrĩ athuri mokaga kũnyua, na athuri nĩo customer cianyu. Athuri aya mamwĩraga atĩa? Ta rĩu ũngĩathikĩrĩirie, nĩ ũkũigua kĩrĩro kĩrĩa athuri mararĩra. Mũndũ agoka agakwĩra, "OCS, niĩ nyenderia thiĩ gwakwa ndĩ mũrĩu." Na ũkaigua mũthuri ũngĩ ta rĩu anjĩraga atĩ, "Niĩ ndakuhĩrĩria gwakwa OCS, nyinaga atĩrĩrĩ, ngĩkinya kũu ngore makomete, ngoro-inĩ yakwa yage ihoru." Nĩkĩ? Tondũ agĩkinya kũrĩa, mũtumia ndarenda kũmuona, aronwo atĩ auma kũrĩ maraya. Rĩu ũkaigua mũthuri ũcio anjĩra atĩrĩ, "Niĩ nyenderia thiĩ ngome ta muma ũrĩa Ndemethi augire." Nĩwona? So rĩu wathikĩrĩria, ũkauga, ũkaigua atĩrĩrĩ, mũtumia wa mũciĩ rĩ, nĩwe ũra participate agatũma mũthuriwe aume kũu. Tondũ reke ngũrie atĩrĩrĩ, gĩthĩnji, nĩ wathiĩ ũmũthĩ, nĩ warumwo, ũkĩragwo ũcoke kũrĩa uma, na rĩngĩ ma watinda ũnogete. Kana nĩ wĩra nyuma. Kana nĩ wĩra uma. No rĩu ĩ, tondũ nĩ wakĩmenyerire kũruta roko rĩ, ndũgũkĩgerera kwa ũciĩ ũcio ũnyue kanyamũ kanini, ũgĩkinya ndarenda gũkuona. Ũmũthĩ nĩ akũingata, rũciũ nĩ akũingata, agĩkwĩra gacoka kũrĩ mũmara na nginya we nduma ũmaraya-inĩ. Mũthenya wa gatatũ rĩ, ũkũmwĩra, ũkũũra akĩnjĩra rĩ, ndũkĩreke ngĩcoke okuo. Nĩwona? So atumia, please, ndamũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, angĩkorwo mũthuri waku nĩ anyuaga njohi, tiga kũmũthinĩkania, tondũ ona ũngĩenda kũhoera mũndũ, gũtirĩ hĩndĩ kamau ingĩkorwo atĩ wĩ thũ yakwa ndĩragũthinĩkania na kũu na wĩ mũthuri wakwa na ndirenda gũkuona. Niĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, ambe woe mũndũ ũcio, mũrehe hakuhĩ nawe, nĩgetha ũgĩe na breakthrough ya kũmũhoera. Nĩwona? Tondũ ona Jesu rĩ, ndũĩ Jesu ndokire gũkũ nĩ tondũ wa andũ arĩega, okire nĩ tondũ wa acio kĩ oru, na ugaga atĩ nĩwe wambire gũtwenda nĩguo agĩtũcaria mbere ya tũmũcarie. So angĩkorwo mũthuri waku nĩ aranyua, tiga kũ angĩkorwo mwana waku nĩ aranyua, tiga kũmũthinĩkania. Oka rĩ, ĩtĩkĩra ũguo kũrĩ nĩguo kũrĩ, no nĩ kũrĩ Ngai, Jehova Ngai wa Isiraeli, ũrĩa wĩkaga maũndũ manene, ũrĩa wahonokirie niĩ akĩnduta kũu, atĩ nĩ hotaga kũrũgama kĩng'ang'a-inĩ kĩa andũ gĩthĩnji, ngera andũ niĩ ndarĩ mũrugi na mwendia wa cang'a, no Ngai nĩ ahonokirie. Ona ko mothe ma thĩ ĩno no mathire rĩ, niĩ nĩ njũĩ atĩ rĩtwa rĩakwa nĩ rĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo. Kabisa. Amen. Haya, ĩ anake maranyua nĩkĩ? Harĩ kanda cia mũgogoteni, kanda iria cikoragwo harĩa stage, kanda iria ikuaga matatũ, kanda iria irathũkũma mbia ciao na thĩna, agacoka agacirehe agũre. Ũnjĩre, kabikira kaima gatia kwanja? Kabikira rĩngĩ nĩ 100, ĩĩ. Irregular. Regular rĩu ũgũthimĩrwo kuma 30, 40, kũringana na ũrĩa ũkwenda. Anake acio rĩu ndakwĩra ndagũtaria maranyua nĩkĩ? Anake acio rĩ, ta rĩu niĩ niĩ wendi wakwa mũno nyendete kwarĩria anake acio, tondũ ũngĩrora aingĩ mũno mũno nginya nĩ rũrĩrĩ rwitũ. Na rĩrĩa ndathiĩ twaikara nao rĩ, niĩ nĩ ndetĩkĩrire kũmaumbũragĩra, ngamwĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga wathiĩ harĩa wona wekĩra ngari kana wona kawĩra kanini rĩ, wĩciragia ũgũthiĩ kũrĩ mũtumia wa njohi, no ndũngĩciria ũthiĩ ũrĩe gatheri nĩkĩ? Tondũ wa maũndũ marĩa mũtumia wa njohi arokire gwĩka rũcinĩ thaa Kwa 10. mũgambo. Thaa 10 mũndũ nĩ eragwo thaa 10 ndũgakorwo wĩ toro, ũkĩre nĩgetha ũthiĩ ũthondeke hau nĩguo wĩte customer. O harĩa wendagĩria? Hau wendagĩria. O mũganga agakwĩra ndũgakome? Ĩĩ, nĩwona? Na nĩkĩo njĩraga andũ a Ngai atĩrĩrĩ, mathaa macio ma ũtukũ nĩmo mega gũkĩra kunanga mahinya mothe ma mũcukani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩwona? Rĩu ngamarĩria na ngamera atĩrĩ, ũyũ ti njohi mũranyua, andũ aitũ, ũyũ nĩ ũrogi. Nĩwona? Na onako no ũkĩage kũnyua cang'arĩ, wine and spirit cihingũrĩtwo nyingĩ mũno. Ta rĩu he hĩndĩ ndĩraiguĩte mũtutho agĩtangatha atĩ njohi ĩrĩa yarekererio nĩ njohi njũru mũno. Nĩwona? Ndĩraigua ruo ngoro-inĩ yakwa, ndĩrauga atĩrĩrĩ, woi, Nĩma no njohi no ĩrekererio, no twĩna hinya na ũhoti wa kũgiria yendio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũhonokie rũrĩrĩ, tondũ rĩu ũngĩrora Gĩthĩnji rĩ, tũhĩtĩtwo na mĩena yothe rũrĩrĩ rwitũ. Nĩwona ĩno nĩ njohi nĩ yarekererio. Ithuĩ enyewe Agĩkũyũ rĩ, ndũngĩona mwanake ta ũcio wa reform ũmũteithĩrĩrie, ũmwĩre, "My brother, ũka reke thiĩ wĩrute haha ũguo kawĩra ga gũtwarithia ngari kana ka makanika." Ndũkwenda ũguo. So niĩ nĩ thiaga ngamarĩria, ngamera atĩrĩ, mũtũrĩre nĩ waku we mwenyewe, mũtũrĩre nĩwe ũkũmenya ũrĩa ũkũiga mũtũrĩre waku. Nona ngakĩmarĩria, ngamarĩria, ngamarĩria, rĩu makanjĩra, "Rĩu OCS rĩ, ithuĩ tũngĩka atĩa? Nĩma nĩ tũragĩtiga kũnyua njohi, no rĩrĩ mawĩra gũtirĩ, tũgwĩka atĩa?" Ngathiĩ ngacaria mũndũ wa wendi mwega, ngamwĩra, "Rĩu rĩ, ndĩna anake maribomete ĩ, na ngũrĩrai mũkokoteni. Niĩ nyonete guoko kwa Ngai." Ngagũrĩrwo mũkokoteni, ngamahe. Harĩa angĩ ndĩrahoire, ndĩrendire mũndũ wa wendi mwega, ndĩramwĩra, "Rĩu rĩ, ndĩna anake mararibomire na mena ngono ĩmwe, no ngono ĩyo nĩ ĩciarĩte rora cigana igĩrĩ, na rĩu tondũ nĩ marathiĩ makĩingĩhaga, gĩkundi kĩu kĩao nĩ kĩnene rĩ, ũkũndeithia atĩa?" Akĩnjũria, "We ũciĩci ũkwendaga atĩa?" Ngĩmwĩra, "Niĩ korwo no nyone no magĩe na car wash rĩ, no ngoce Ngai wa igũrũ." Mũthuri ũcio ndanjokeirie, okire akĩnjĩta twĩna mũtumia ũngĩ mũrata wakwa, tũgĩthiĩ tũkĩgũra post na mbaũ cia kwara, ĩ itingĩ, tũgĩũka tũgĩthondeka stadio. Akĩgũra itangi na akĩrehe ngari ya maĩ, anake acio magĩkĩrĩrwo. Thaa ici Gĩthĩnji rĩ, me wĩra marathambia ngari na rora ciao no irathiĩ na mbere. Rĩu rĩ, ithuĩ enyewe tũngĩaga gwĩciria twage kuona mbere rĩ, nũngĩ tũcianina rũrĩrĩ. Tareke tucoke harĩa, tareke tucoke kũrĩa njohi ĩrugagĩrwo. Kakwĩna thĩna mũingĩ atĩ ũratũma tondũ nĩwonire mbeca na kũnyua njohi na kũruga? Kũndũ kũrĩa kwĩna thĩna mũingĩ, tondũ wa mbere rĩ, ta rĩu niĩ rĩ, niĩ ndĩ mũthoni, ndatiga kwendia njohi nĩ ndagereire mathĩna maingĩ maingĩ mũno mũno mũno. No kaiguaga nginya ona atumia acio makĩnjinũra, makanjĩra atĩrĩrĩ, "Ũkũrĩo nĩ thĩna nginya ũcoke kũruga cang'a rĩngĩ." No niĩ nĩ ndaugĩte, "Ngai wa Isiraeli, o ta ũrĩa ũtũraga muoyo, ndũkanetĩkĩre ngacoka kũrĩa rĩngĩ, na ndũkanetĩkĩre ngaconorithia rĩtwa rĩaku, Ngai wakwa, na ndũkanareke ngaconorithia ruo rwa mũtharaba." So ũgakora wĩna mathĩna, nĩ ũragerera mathĩna maingĩ, nona tondũ ona wagĩtiga nĩ wagĩitĩrwo njohi na nĩ werwo marĩa mangĩ ũgĩke rĩ, ndũĩ ngwĩrire rĩa mbere, wĩra nĩ wĩra. Nĩguo haha nĩho ũronaga kĩndũ gĩa kũhe ciana ciaku, haha nĩho ũronaga bithi ya ciana ciaku, na rĩu rĩ, nĩ wakĩrwo tige, ndumĩra kwĩyendia, ũgwĩka atĩa to ũkĩmĩendirie? Ĩ tiga rĩu tani ngĩkorwo nĩ ndahonoka na nĩ ndatua itua thĩinĩ wa ngoro yakwa atĩ njohi ndikwendia rĩngĩ rĩ, korwo ti ũguo rĩ, ona ni ndingĩkĩrĩ o kũu cang'ai-inĩ ngĩendia, ĩ. Thank you. Ũmũthĩ thĩinĩ wa studio twĩna mũtumia ũyũ ũrona gũkũ thĩinĩ wa studio. Nĩwaigua rũgano rwake wega ũrĩa ararwaria, tagwo Mũthoni wa Upendo. Mũthoni wa Upendo nĩ wa kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Nĩguo wĩra ũrĩa anaruta mĩaka mĩingĩ nĩ gũthondeka njohi ya chang'aa. Ona ndamenya nginya ũrĩa ĩthondekagwo, no niĩ ndingĩgwĩtĩkĩria ũnyue chang'aa wĩ mwĩroreri wakwa. Tiganai nayo. Ona njũragia ĩnyuagwo yake ta Kamau wa Kang'ethe, ĩnyuagwo yake nĩ yake mũnyuaga ya gũthũkia. Na nĩ tũraria ũhoro ũcio wa njohi cia ibango, no mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa tũkoragwo tũkĩrongoreria mũno nĩ gũkũngũĩra atumia. Ũmũthĩ ngatha itũ nĩ Mũthoni wa Upendo. Nĩwe kũrĩa imĩte amĩendirie, akĩmĩendia, akĩmĩendia na akĩmĩnyua, nginya nĩ kũmĩruga, no nĩ atiganire nayo, na rĩu nĩ gũteithĩrĩria arateithĩrĩria ũrĩa njohi ĩyo ĩngĩthira. Tũkũmũria maũndũ maingĩ mũno, no nĩ ngwenda nginya kĩũria gĩaku nĩ ndĩgĩetereire. Namba yakwa kana ũngĩenda kwaranĩria naniĩ, ũgũthiĩ Facebook, ũthiĩ page yakwa Njoroge wa Gĩthĩnji, nyandĩkĩra kĩũria gĩaku gĩkuhĩ na ũnjĩre ũranjũrĩria wĩkũ, na ũnjĩre kĩũria gĩaku kĩhana atĩa kĩrĩa ũratũma kwĩ mũgeni ũrĩa twĩ nake thĩinĩ wa studio, ũretwo Mũthoni wa Upendo. Nĩguo rũgano rwake nĩ rũgano rwagĩrĩire gũkũngũĩrwo nĩ ũndũ wa ũrĩa aimĩte kũraihu na agakinya haha arĩ. Nĩ ũkiraga ũguo rĩmwe, ũgakira Mũthoni, ũkaiga atĩrĩrĩ, nĩma koragwo thaa ya guoko no ĩcokio na thutha, he mĩoyo he andũ mangĩndĩrĩra ũmũthĩ maiga nĩ ndatũmire matũre manyuaga? Ĩ. Rĩu ta rĩu Na mũndũ ngahera. Na ngahera na ngera, "Ngai, ndagũthaitha ndũkanandĩhie." Ĩ, na nĩkĩo wonaga Tondũ nĩ kuga nduoĩ. Ĩ, ndioĩ. In fact, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, atĩ andũ a Ngai moraga nĩ kwaga ũmenyo. Na niĩ rĩrĩa ndamenyirio, ndahingũkire maitho ngĩona nĩ wĩra ũyũ ũrĩa ũhana rĩ, ngĩimagine ta rĩu Kariũki wakwa ndĩmũthomithĩtie na ruo rũingĩ, Njoroge, na njoke ngore akomete mũtaro anyuĩte, gũtirĩ ruo rũkĩrĩte rũu. Nona ngiona rĩu haha rĩ, rĩu nĩ nginya here mbere-inĩ ya Ngai na njoke ndĩyumĩrie nyanjie kũhũrana na njohi. Ona angĩkorwo Ngai hihi nĩ atuĩte nĩ akaherithĩria mwana kana niĩ mwenyewe rĩ, through mĩoyo ĩno ngũhonia rĩ, Ngai nĩ akũgerera hau arũgamie nani gwakwa. Ĩĩ. Ĩĩ. Maũndũ mau waneka. Maũndũ macio waneka, athuri ene wanoya, nona. Oi, tondũ wĩ kũrĩa kũrĩ ona waganu. Ĩĩ, ni ũgũgĩetha sponsor akĩrĩ o nginya. Oro kũu? O kũu makĩrĩ o maragĩũka, na mũndũ nĩ aingatirwo gwake na nĩ ũrona ena mbeca. Ĩĩ, ni ndũkwaga kũmuoya. Ĩhĩ. Ũkwendia njohi na kĩrĩa. Ĩĩ, ni. No kaima no ũhoro ũcio tũngĩũnina atĩa? Rĩu rĩ, ũhoro ũyũ rĩ, niĩ hakwa ũrĩa ingiuga rĩ, niĩ hananagia ũrugi wa njohi na mũtĩ. Mũtĩ. Mũtĩ ũrakũra. Nona mũtĩ ũrakũra. Mũtĩ ũyũ rĩ, wĩ parts ithatũ. Nĩ ũrĩ mĩri, nĩ ũrĩ stem ĩno ya gatagatĩ-inĩ, na nĩ ũrĩ kĩ? Honge na mahuti. Honge na mahuti. Mũrugi rĩ, nĩ mĩrita. Mĩri ĩno ya gũkũ. Mĩri ĩno ya nathĩ, tondũ nĩwe ũragĩtũma gĩthukĩ mũtĩ ũyũ ũkũre. Nĩ wanyita? Mwendia rĩ, nĩ stem. Na wanyui rĩ, matikĩrĩ mathangũ. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, Kamau, nyambe ngũcokie handũ. Ndĩrakena Ndiĩ ũkĩnyita kana Kamau. nĩ, sorry, nĩ kũmenyera gavana wa Ngogoyo, no ĩtĩkĩra. Twatuĩkire arata ona ndĩngĩ noguo matwĩraga Kamau na Njoroge magatũtukanire, no wega atĩ twĩ mũtĩ-inĩ rĩu. Twĩ mũtĩ-inĩ, na ngwenda ũtuĩrie na ũnjĩre na wĩre eroreri aitũ matũme atĩ andũ arĩa aingĩ mũno marugaga njohi ĩno rĩ, mũrugi nĩ Mũgĩkũyũ, mwendia nĩ Mũgĩkũyũ, anyui bado aingĩ nĩ Gĩkũyũ. Koguo tũrenina ithuĩ enyewe. So rĩu ngũkũrehaga haha ũguo ha mũtĩ, ngakwĩra atĩrĩrĩ, mũrugi rĩ nĩ gĩtina, nĩ mĩri. Mwendia rĩ nĩ gĩ-stem, na wanyui rĩ nĩ mathangũ. Rĩu rĩ, niĩ rĩrĩa ndakũraga ndaiguaga mami agĩtwĩra atĩrĩrĩ, atĩ hau ũguo rĩ, mũtĩ ũcio ũrenda gũtemwo, na nĩgetha hatikanamere gĩthukĩ kĩngĩ rĩ, mwenjere mĩri ta ĩyo, nĩgetha mũtĩ ũcio wĩke atĩa? Mũtĩ ũcio ũgwe ũguo wĩ No, wĩ ũthire wothe. biũ, wehere. Na wehere biũ, handũ hau hatigeka atĩa. Rĩu rĩ, ithuĩ ũrĩa twĩkaga rĩ, rĩngĩ tũtinagia mũtĩ. Na nĩ mwendia. Ehe. Na Tũgatiga mũnyui. mũrugi. Nĩguo tũgatiga mũrugi. Mũndũ ũcio egũthundũka na kĩũndũ kĩigana ũũ. Kana agĩthiĩ kwa rĩu ona egũcaria ũndũ rĩrĩ, atĩ mũndũ ũyũ ndagoka gũtema. Bas. Nĩ tiga gũthiĩ kũrĩa kwa Ĩni. mũthee ũrĩa. Bas. Nĩwona? Wĩna gĩthomo kĩega mũno. Nĩ ũngĩigue rĩngĩ. Niĩ ndĩrakena, nĩ ndĩrakena. Rĩu rĩ, muoroto waku nĩ kĩ? Ta rĩu kuma wahonoka rĩ, ũkĩrongoreria ta mĩaka 5 ũngĩenda gũkorwo ũgĩka atĩa? Niĩ ta mĩaka 5 ĩgũka rĩ, ingĩenda kuona atĩ bũrũri witũ nĩ bũrũri ũtarĩ na ũnyui na ũrugi wa njohi. Na tũkũũnina atĩa? Rekei andũ aitũ tũtige kuga atĩ cibũ nowe ũngĩnina njohi. Rekei andũ aitũ tũtige kuga atĩ thigari nocio ingĩnina njohi, tondũ akorwo rĩu kũrĩ andũ ehere nĩ acio. Ndigũkũhenia, Njoroge. Ĩĩ. Nĩ moyaga kanyamũ? Wega. O wiki o Friday nĩ twatwaraga ciringi 800. O mũrugi, o mũrugi? O mũrugi, o nyũmba, o nyũmba. Na mwarĩ ta andũ aigana? Nĩ aingĩ, nĩ kĩndũ 10 na kĩndũ. Mũndũ ciringi 800? Ĩĩ, O wiki mũgatwara? O wiki, every Friday nĩ twatwaraga mbeca. Na nĩ marĩcoka rĩngĩ moke mũngũrũrio ũrĩa wao? Rĩu acio matigũka, rĩu mũngũrũrio gũka wa kũndũ kũngĩ. Matigũgĩtũma arata ao? Ehe, tiguo rĩu. Thiĩ kwa mũtumia fulani, ũguo nĩ endagia mũno kĩndũ ta kĩu ũguo. Ta rĩu ithuĩ operation itũ rĩrĩa tũgũthiĩ rĩ, ithuĩ tũthiaga na DO. Tondũ Thaa ici. rĩrĩa twarorire tũgĩkĩona rĩu gũkũ thĩ nĩ gwathũka mũno rĩ, ndũgĩkinye harĩa igũrũ hanini, tũthiaga na DO ground. Twakinya harĩa ona gũtirĩ na thigari, ndũngĩ imagine, Njoroge, atĩ DO arauma kambi atarĩ na thigari, tondũ ndekwenda thigari cimenye kũrĩa athiĩ. Tondũ ciamenya ikũhũrĩra. Ba, obvious. Oh. Nĩ ndona harĩa thĩna ũrĩ. Nĩ ndona harĩa thĩna ũrĩ. Ĩĩ, rĩu ithuĩ wendi witũ rĩ, korwo tu mũthamaki witũ wa bũrũri no etĩkĩre na arekie bendera, auge rĩu rĩ, raia rĩ, reke ĩninĩre njohi. Ndĩramba gũkira nĩgetha ciugo icio ciambe irikĩre. Yeah? Mũthamaki akorwo mũtongoria wa bũrũri agũthikĩrĩrie, ta mwarĩrie rĩngĩ arekie bendera. Mũthamaki witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta, nĩ tũkwendete na nĩ tũiguaga ruo hĩndĩ ĩrĩa ũgũtinda ũkiuga rũrĩrĩ rwitũ nĩ twenina, nĩ twenina, na ithuĩ enyewe nĩ ithuĩ biũ biũ nĩ ithuĩ tũrenina, no mũthamaki witũ wa bũrũri, tũrĩ thutha waku na nĩ tũkũnina njohi ĩno. Ĩno nĩ ndamathia yehandire bũrũri witũ. Nigetha rũrĩrĩ rwitũ rũthire. No tũngĩkũhoya atĩrĩrĩ, ĩtĩkĩria ĩ ũgũithie bendera ĩ, wĩtĩkĩrie raia meyumĩrie manine njohi, tondũ tũrĩtindaga tũkiuga atĩ thirikari ya Uhuru, thirikari ya Uhuru, nĩwona? Na rĩu angĩkorwo aya nĩo marabĩrwo rĩ, rekei tũtige kuona mũthamaki witũ wa bũrũri atĩ nĩwe ũgwĩte. We nĩ arutĩte wĩra ũrĩa wĩ wake, no arĩa marĩ thĩ wake rĩ, nĩwona nĩo maramũgũithia. Ithuĩ tũrĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rĩ, nĩetĩkĩrie tũingĩre macinani. Akorwo nĩ wine spirit ta ĩyo rĩ, ĩrendia manuthu, ũgakora he njohi ĩrendio ciringi 100. Anake acio manyua marĩ erĩ, ũrakora, in fact nili witness juzi, ngĩkora ngĩtwo ngĩrwo CS. In fact kũngĩonwo mwanake arĩtwo rĩ, meugaga thiĩ wĩte nyina. Niĩ ngoka ngetwo Njoroge, ngathiĩ ngagĩkora mwana wakwa hau. Othe ndĩmeraga nĩ akwa, tondũ ona ndĩmeraga mimi ni mama wa vijana, tondũ ndĩna imwana cigana? 3, na nĩ ndĩmendete. Niĩ ndetwo rĩ, ngoka rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ mũhũtu, ndũrĩ ona baĩ ũngĩmũgũrĩra kĩndũ, no nĩ ũkũgerio mwarĩrie, no muoe ona kabothi ha mũtumia wa gĩtheri, ũkombe gĩtheri kĩa mbaũ. Mũndũ ũcio arĩ ndũĩ njohi nĩ ĩkũrikĩra, tondũ rĩngĩ akĩnyuire atarĩte, atarĩte kĩndũ. Rĩu niĩ ingĩhoya atĩrĩrĩ, mũthamaki witũ wa bũrũri Uhuru Kenyatta, ĩtĩkĩria akorwo nĩ wine spirit ta icio rĩ, tũkaingĩra. Ithuĩ gũtirĩ gĩtĩ tũrenda, tondũ thaa ici rĩ, ũngĩra mũteti mũthiĩ mũgaite njohi, nĩ akũrega, ndagate kura ciake, ndakamenwo. No ithuĩ gũtirĩ gĩtĩ tũrenda. Ithuĩ mũthamaki witũ wa bũrũri rĩ, tũrenda kũhonokia rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ, tondũ rũhĩtĩtwo na njĩra cio ciothe. Ciothe. Nĩ wega mũno. Kĩtambe tũrorere andũ marakwĩra ningĩ na andũ nĩ maragũthikĩrĩria mũno, na andũ nĩ marakũrora mũno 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 mũno, na nĩ marakenio mũno nĩ ũhoro ũcio waku. Na twambe ta njũria mũtumia ũcio, tondũ nĩ endagia njohi, njũragani rĩu we nĩ anyuaga kana ciana ciake nĩ cinyuaga? Ũyũ nĩ Maina wa Kayore kuma police station. Ũyũ nĩ mũthigari wa borithi, nĩ mũthigari kũrĩa etagwo Eutychus Maina. Niĩ rĩ, ona my brother, ngũmwĩta my brother, ona wona aroria kana we ciaku nĩ cianyua. Ona itinyuaga ona ũmũthĩ ũyũ. Itinyuaga. Ona ni mwenyewe ndianyuaga. Ĩhĩ. Na rĩu nĩkĩo ũrona ngĩrũgama ngwĩrire atĩrĩrĩ, ndĩrenda kũrũgama ithenya-inĩ rĩrĩ, Njoroge, nĩgetha rĩrĩ here mbere-inĩ ya Ngai, ndikanarĩhio na my son maũndũ marĩa ndaneka. Njuguna ex dam Njuguna araiga atiriri, githĩ GOCS nĩ anyenderia guoya, koguo biacara nyingĩ cia njohi ici cirutagwo na mahinya ma aganga. Wega biũ, my brother, ĩtĩkie ũguo, ĩtĩkie ũguo. Anga andũ nĩmake Ruthi Mwangi wa Irĩkĩro araiga atĩrĩrĩ, andũ kaĩ nĩmakĩgeragĩra maũndũ-inĩ maritũ ĩ. Mũno, no nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Na ngathĩna mũingĩ ũkoraga mũtumia nĩkĩ? Nĩkĩ gĩtũmaga atumia mũthĩ tũkorwo tũkĩrongoreria ũhoro wa atumia? Nĩkĩ gĩtũmaga mathĩna maingĩ makorwo magĩkomera mũtumia? Niĩ rĩu niĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, niĩ ngwaria na hakwa. Wa mbere nĩ ciana, tondũ rĩu rĩ, Kamau nĩ wahikia, Njoroge nĩ wahikia, na wahikia ũgacoka ũkande na ciana cigana? 3. Ngũthiĩ kũ na gũtirĩ ũndũ njũĩ? Rĩu niĩ ndarora ũguo ngona rĩu rĩ, ai, kũrĩ ũgũkora ũrendia, ti kwenda gwake, mũndũ nĩ gwĩkora ekoraga. Ũkona rĩu ũgeririe, wageria, wageria, kwarema, ũkona rĩu no ũthire kwĩyendia, ũkona no wendirie kĩrabu, ũkona no wendirie cang'a, ciana ikũre. Thĩna mũnene rĩ, kwĩragwo mwana nĩ wa mũtumia, nĩguo na nĩ ũrenda mwana ũyũ arĩe, nĩ ũrenda nyũmba ĩyo nĩwe ũrĩrĩha, nĩguo nĩ ũrenda athome. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũtagwĩka? No rĩu rĩ, ũreka macio mothe ũtamenyanĩte na Ngai. No rĩrĩa ũrĩmenyana na Ngai rĩ, ũmenye wega wake na ũtugi wake rĩ, gũtirĩ mũtũrĩre mũthaka ta ũcio. Nĩkĩ gĩtũmaga rĩu ũigue kwenda gũkĩra o mũthenya? Nĩkĩ gĩkũgucagĩrĩria ũkaiga niĩ nĩngwenda gũkĩra rũciũ njĩke ũndũ mũna? Nĩkĩ gĩtũmaga, nĩkĩ gĩgũpushaga ũkaigua nĩ ũrenda gũkĩra wĩke? Nĩ wega wa Ngai na ũtugi wake. Mũno wĩke atĩa? Mũno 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 thiĩ thiĩ, niĩ ngwĩrire mũno mũno nyendete kwarĩria yuthi, nĩwona? Na niĩ ona no wone, okay, niĩ ndutaga wĩra wa ciĩ barũa. Nĩwona? Na rĩngĩ no njũkĩre njigue ndirenda gũthiĩ, na nĩ ndĩraigua nĩ ngwenda kwĩhinga ndũgame mbere-inĩ ya Ngai nĩ tondũ wa rũrĩrĩ rwitũ. Nĩ ndĩrakena mũno nĩ ũrĩa ũrenda anake aitũ, tondũ anake aitũ nĩo kũratuĩka nginya maranyua njohi na matigatuĩka anake. Rĩu anake athuri matingĩtuĩka athuri. Rĩu nĩ ma Ngai, ona no wone atĩrĩrĩ, rĩu rĩmwe ngĩaria ũguo nĩ njiguaga ruo na kũu thĩiniĩ, tondũ ta rĩu he handũ ndĩracerete, handũ hararĩ kwĩna rehab, na ona angĩkorwo andũ acio nĩ marathecwo, marathiĩ magathecwo cindano atĩ ya soberness. Niĩ ndamakire mũno nyonete atĩ nyũmba itũ ya Gĩkũyũ na Mũmbi nĩ ithuĩ aingĩ na bado nĩ andũ athomu. Ndamũririe rũrĩrĩ rwitũ ũi twathira tukionaga, ngĩmera rĩu nĩ ũndũ ũrĩa ngũmwĩra rĩ, mũciari nĩ arutĩte wĩra wake wa gũkũrehe gũkũ rehab na ũgagĩthecwo cindano ĩyo ona ĩ mbeca cigana, tondũ nĩ akwendete na nĩ arenda gũkũhonokia we. No rĩrĩ, mũtũrĩre nĩ waku we mwenyewe, tondũ ona wauma gũkũ rehab ũinũke rĩ, ndũĩ njohi no ĩrendio, ndũĩ njohi no ĩrarugwo. So ũtangĩcaria Ngai na Jesu na Roho Mũtheru agĩe thĩinĩ waku agũkũre kũrĩa rĩ, ũgwĩkora nĩ ũcokire na ti kwenda gwaku, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũtumia wa kwendia njohi aga customer atatũ kana ana nĩ arigagwo, nĩ augaga wĩra wĩ thĩ. Koguo akũgeria juu chini eke ũrĩa egwĩka nĩgetha customer aya macoke. Rĩu haha tiga Ngai atangĩingĩrĩra ta ũrĩa aingĩrĩire hĩndĩ ya Daudi na Goliathũ. Ũngĩthoma kiugo kĩa Ngai rĩ, thĩinĩ wa Samueli wa mbere rĩ, 17:43, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Daudi okire agĩkora ũrĩa Goliathũ anyaririthĩtie itungati cia Isiraeli rĩ, Goliathũ rĩrĩa onire Daudi amwĩrire atĩrĩrĩ, atĩ kaĩ niĩ ndĩ ngui nĩgetha ũke kũrĩ niĩ na mahiga? No Daudi amũcokeirie atĩrĩrĩ, we ũkĩte na itimũ na ngo na rũhiũ rwa mwenjerere, no niĩ njũkĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jehova Ngai wa Isiraeli. Na kiugo kĩu Daudi rĩrĩa aikirie ihiga ũguo, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ akĩmũringa magathĩkanio-inĩ ma nyamũ iria ĩkĩrĩte atĩ ndakũragwo, na agĩkua. Kahiga kagereire kĩnyamũ-inĩ kĩu ekĩrĩte kĩa kwĩgitĩra. Magathĩkano-inĩ, kani harĩa nĩ ũrona magathĩkano-inĩ. Bibilia ya Gĩkũyũ yugaga wega mũno, magathĩkano-inĩ hau nĩho yagereire ĩkĩmũringa akĩgwa. Rĩu rĩ, Njoroge, twĩ haha ni ũrĩa njĩtĩkĩtie na ũrĩa njũĩ nginya haha nginyĩte rĩ, nĩ atĩ kwĩ Ngai matu-inĩ, mũmbi wa igũrũ na thĩ, wĩkaga maũndũ manene. Thank you. Na rĩrĩ, ũnyui ũyũ wa njohi ĩno nĩ ndamathia, ũrugi ũyũ wa njohi ĩno nĩ ndamathia yaingĩrire bũrũri witũ wa Kenya. Nĩguo this is a nation disaster, no ndimĩtire ũguo. Nona na rĩu rĩ, angĩkorwo Daudi nĩ ahotire kũraga Goliathũ na ihiga rĩ, ithuĩ tũngĩrũgama mbere-inĩ ya Jehova Ngai wa Isiraeli rĩ, tũhoe nĩ tondũ wa ndamathi ĩno rĩ, ndĩna moto ũrĩa Ngai atũraga muoyo atĩ njohi ĩno nĩ ĩgũthira. Ona mangĩthiĩ kwaganga kana mathiĩ kũ, Ngai witũ ena hinya na ũhoti. Reke tũthome ndũmĩrĩri ingĩ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Mũndũ ũgwĩtwo George Gathi ũraiga atĩ nĩkĩo athũire njohi ĩrothira kaimana na tũheo wĩra wa kũmĩnina ithuĩ tũtamĩnyuaga. Ngai mbere ĩra mũtumia ũcio athiĩ na mbere na wĩra ũcio mwega. Amen. Haya, show ĩyo mũthĩ nĩ yahutia ngoro nyingĩ. Madam Muthoni, wona ihinda Njoroge reke agacoka rĩngĩ, tũgũgwĩta rĩngĩ tũgĩka tũgĩgwĩtaga. Haya, madam ũcio aria ma njohi ndĩngĩthira angĩkorwo tũgũcũthĩrĩria administration kana wathani, kwambĩrĩria ũrĩa mũnene nginyagia mũnini wa aheshimiwa. Nĩ rekererio community, tondũ nĩo moĩ ruo rwa ciana ciao na athuri ao ũrĩa mohetwo nĩ njohi. Nĩguo hau ti ĩndi akwĩra atĩrĩrĩ, rekei tũtige gũtinda tũkĩ blame, tutige gutinda tukiuga atĩ cibũ witũ nĩ aremirwo, ke tutige gutinda tukiuga atĩ thigari, tondũ acio rĩ nĩ ta kĩrumi. Ũrona ũrera mũthigari atĩ ĩno nĩ njohi ĩ haha, no akinya ho kona nĩ aheo 500, agoka agakũhenia atĩ ona hatiuma, na nĩ maheni, na we mwenyewe nĩ ũramenya. Kana ona agakũhũrĩra thimũ nĩ kũroka mũngũrũ. Ti thimũ ĩ ta rĩu, in fact gwitũ ira rĩ marerĩtwo othe more atĩ anga kwĩna KRA, na maroka makanjĩra OCS, wametupigia simu wakatuambia KRA iko huku. Rĩu nĩkĩo ũraigua ngĩ insist mũno na ngauga tu oi mũthamaki witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta, ĩtĩkĩra tu tũingĩre ground, tũnine nyamũ ĩno na nĩ ĩgũthira. Mũndũ ũngĩ araiga atĩrĩrĩ, aretwo J Mux Mzalendo, nĩ kaba mwena wa Ngai. Ngai nĩ wekire wega mũno nĩ kũhonoka. Thiĩ na mbere na gũtungatĩra Ngai ũcio wa nene. Amen. Haya, Marion Jackson akiga Muthoni thengiũ kwĩ Ngai nĩ gũkũgarũra kana kũgarũra na kũgarũra mũtũrĩre, na hoi Ngai meyumĩrie kũhũrana na maroho ma ndaimono kũu kwĩ In the aganga. name of Jesus. Kwĩ aganga. Ĩ mũno. Niĩ ndiroĩ, niĩ ndiretĩkia, niĩ ndiĩ maũndũ maya niĩ mamwe wa njĩra ndamaka atĩ mũndũ no athiĩ kwĩ mũganga amwĩre atĩrĩrĩ, niĩ kĩna kana wĩra ũrĩa ndutaga ndirĩ na macambĩki. Ĩ nĩ ũgũthiĩ. Ai wega, na nĩ ũkũmona nĩ magũka macambĩki. No at the end rĩrĩa ũkaregana na mahinya macio, ndĩrakwĩra niĩ ndekorire nginya kabũri ndarĩ nako ndirĩ onakĩ. No njugaga nĩ wega nĩ tondũ nĩ njiganĩtwo nĩ wega wa Ngai. Akanga acio nĩ marĩhagia goro. Nĩ ũkũrĩhio kũringana, ũgwĩtio 5,000, wĩtio 4,000, nĩ gũkũringana na wĩra waku ũrĩa ũreka. Kũringana. Haya, uria muthoni nĩkĩ kĩamũgucĩrĩirie kũhonoka na gũtigana na wendia wa njohi njirũ nduka-inĩ twĩ tuned mũno gũkũ Njoroge? Ũyũ nĩ mũndũ wĩtwo Onesmus Muohi. Nĩgetha ũngĩoka kũhonoka na rĩu ũigue nĩ ũrenda gũtiga rĩ, nĩkĩ kwathire? Niĩ ndekire ũguo ĩ, my son ngwĩrire etagwo Kariũki, njĩtagwo nyina wa Kariũki, na Kariũki wakwa arĩkirie form 4 2014, na nĩ arĩ talent ya gũcora. Na niĩ mũthenya ũmwe ndatukania njohi ciakwa, niĩ ngĩthiĩ kwendia. In fact, ndandĩkĩte mũtumia, niĩ ndũngĩanyonire ngĩendia njohi. Rĩu rĩ, niĩ rĩrĩa ndathire rĩ, ngĩtinda hau twĩna mũtumia ũcio, ngĩũka ranji, ngĩkora Kariũki ndarĩ kuo, ngĩũka hwainĩ. Son rĩu. My son kumbe etĩirwo wĩra nĩ mũndũ kũndũ gwĩtagwo naka, athiĩ akamũcorere nyũmba. Rĩu niĩ ndoka hwainĩ rĩ, niĩ nĩ njũĩ kĩrĩa nyinũkaga nakĩo, mũgate na iria na nyama, tondũ ngĩrĩ o mũthuri wa Aya, rĩu we nĩwe mũthuri na mũtumia waku. Ĩĩ, na no nginya. Na Atĩ mũndũ rĩu ainũkaga rĩ, na kĩ? Ta njĩra nĩgetha na nĩ ngakĩgeragia. Mũthuri ainũkaga na mũgate Na igua Kamau. Na iria na nyama kapipa bagi-inĩ gake. Kanyama karia na mũgate. Bas. Rĩu nĩ ũkuoneka wĩ mũthuri. Ĩĩ. Sawa sawa, haya, ehe. Rĩu rĩ, niĩ ngĩkĩinũka nacio. Niĩ ndainũka nacio rĩ, niĩ na ngĩthiĩ riko ngĩanjia kũruga. Njikaikarĩte rĩ, ngĩigua mũrango nĩ wahingũrwo. Kũrora rĩ, nĩ Kariũki okire na paper bag. Oka rĩ, akĩnengera, "Mamu, hii ni yako." Ngĩmũria, "Ni yangu aje?" Akĩnjĩra, "Hapana, hii ni yako." Ngĩmũria, "Azini, mamu, hii ni yako." Kũrora rĩ, hena iria, hena mũgate na nyama. Akĩnjĩra, "Mamu, mimi nilipata job, nikaenda kuchorea mtu nyumba, yani kudecorate, na sasa nimeona badala niende nikakunywe pombe ama nifanye mambo ingine, nimeona nikubaie vitu zenye unanunua unanunuaga." Niĩ ndahutio ngoro kuma hau Njoroge, ngĩigua kaba kwa Mwathani. Angĩkorwo niĩ ndatinda ngĩenderia ciana iria ingĩ cang'aa rĩ, na thuri ene rĩ, no niĩ Ngai nĩ anyitĩire mwana wakwa, nda aona mbeca ndaranyua njohi rĩ, nĩkĩ gĩgũtũma na niĩ thũkie ciana ciene? Ĩ. Haya, rĩu rĩ, ndakena he mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, nĩ arakena mũno nĩ wĩra ũrĩa ũraruta, na nĩ ekwenda gũteithania nawe, nĩgetha nake nĩ ekwenda nĩ gũkũhe namba yake nĩgetha mũkĩnyitane. Sylvia araiga atĩrĩrĩ, Sylvia King araiga atĩ mũtumia ũcio e sawa, mwĩre atũteithia tũngĩhota gũcemania na mami witũ, atĩ athire atĩ ena mĩaka 39 na ndarĩ amuona e sober, ona ndamuonaga rĩmwe tarĩ mamu wao. Angĩka atĩa? Atĩ ũyũ nĩ mũirĩtu aranjĩra mami witũ mĩaka 39 ndi ndamuona atarĩ mũrĩu. Rĩu rĩ, o ta ũrĩa njugire, kwĩ Ngai matu-inĩ na kwĩ thakame ya Jesu ĩthambagia mehia mothe magathira. Ingĩmera ũndũ wa mbere rĩ, mambe mamwende e mami wao, ona e mũrĩu kana atarĩ mũrĩu, mambe mamwende nigetha mahote kũmũhoera mena ruo atĩ, "Ngai, ririkana ũyũ nĩ mami mũtũciari na nĩ aninirwo nĩ njohi na rĩu yerekeire kũmũtwara kaburi." Kuma hau rĩ, agacoka rĩu akarĩrio, na no nyende marĩnjĩta thiĩ ndĩmere mami witũ niĩ ndarĩ mũrugi na mwendia, no mũthĩ ũyũ rĩ, Ngai nĩ angarũrire, tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ na kwĩna hinya wa thakame. Ũngĩra ũrĩa atumia acio mendagia njohi kũu atĩa, tondũ marĩ na maitho mahana atĩa? Atumia aya rĩ, ta rĩu nĩ ndĩmaceragĩra na tũkaria nao, na twaria nao manjĩraga atĩrĩrĩ, "Rĩu ũciĩcio na watwĩra tũtige njohi rĩ, tũgũcoka twĩke atĩa?" Koguo rĩ, ona merwo matige njohi rĩ, nĩ marorwo na kaũndũ kangĩ, matigathĩnĩke ũrĩa niĩ mwenyewe niĩ marĩa ngereire, tondũ tiga nĩ Jesu rĩ, ingĩrĩ gũcoka njohi-inĩ. No nĩ maritũ ũtarĩ na nĩ maritũ ũtarĩ ndũĩ harĩa nĩ wamenyerete thegethege. Mbia nĩ paa. Ĩĩ, na kwĩna sponsors. Na kwĩna ma sponsor. Reke Kamau akũrikĩrie ũgũikara o hau. Hey, Kamau, atĩrĩrĩ. we rũgano rũu arũigua atĩa we? Reke ngeithie ngatha ĩno. Ĩ mũgoni? Ĩ, kwega mũno. Nĩguo. Nĩ wega nĩ ũndũ wa ũguo wĩkĩte gũtiga maũndũ marĩa ũgoka mwena ũyũ ũngĩ. Ĩĩ, nĩguo. Mbara ĩno ti hũthũ. Ti hũthũ. Nĩ nditũ. Nĩ nditũ. Ũrutaga wĩra ũcio wĩika? Gũthiĩ ground, rĩngĩ ngĩthiĩ ground nĩ thiaga ngagĩra DO, na twathiĩ ground twakinya ageta OCS wa handũ hetagwo Mwarĩki, na magoka na thigari, tondũ gũthiĩ kũingĩra kũndũ kũrĩa ũguo rĩ, nĩ ũgwati mũnene, tondũ mũndũ ũrĩa wathiĩ nĩ ta kũmũnyarira, kũmũninĩra wĩra ũrĩa agũkĩrĩte gwĩka atĩa, kũruta. Rĩu nĩ tũthiaga nao, na ndĩna arata angĩ atumia tũthiaga nao. Tukonganĩrĩra hinya. Wĩtiganĩire. No na anake bado acio maribomete ta rĩu ona ũngĩrora ũngĩthiĩ Facebook rĩ, ũthiĩ kwa groups, hena page itũ ya Ugali Forum Nakuru County. Anake acio ũkuona hau makĩruga ngima ĩyo rĩ, nĩ tũthiaga nginya nao ground arĩa maribomete, na angĩ nginya nĩ mathiaga kanitha wa PCA na Net Parish under Reverend Mugambi na Baba Steve na rĩu rĩ, okay, o ũguo Kamau aranjĩra rĩ, wĩra ũcio ti mũhũthũ ona kwarĩria mũndũ ũcio, ũkahota kũmwarĩria na kũmũhe ũma na ũkamũkũra harĩa rĩ, nĩ Mwathani. Nĩguo. Nĩ kĩ waiguire kĩoka thĩinĩ waku nĩgetha ũhonoke, nĩgetha ũtigane na maũndũ macio? Tondũ kũrĩ andũ maugaga atĩrĩ, Njoroge nĩ arĩirio anga he kĩũndũ wonire. We nĩ kĩ waiguire kana nĩ kĩ wonire? Ndakorwo ndera Njoroge, ndamwĩra niĩ Ngai ahũthĩrire my son, Kariũki, irigithathi rĩakwa. Na Kariũki wakwa rĩrĩa arĩkirie form 4 rĩ, nĩ arĩ talent ya gũcora. So nĩ etirwo kũndũ niĩ ona itoĩ, athiĩ agacorere mũndũ amũgemerie nyũmba. Na rĩrĩa Kariũki okire hwaĩ-inĩ rĩ, okire na mũgate na iria na nyama, o indo iria mami wao agũraga. Niĩ rĩrĩa ndeheire rĩ, nĩ ndaiguire ahutia ngoro yakwa na ngĩũria atĩrĩrĩ, Mwathani, niĩ ndatinda ngĩenderia ciana ciene cang'aa, no wakwa Mwathani onona mbeca rĩ, Ngai ndũnareka nyue njohi. Tũikaikarĩte ningĩ rĩ, agĩthiĩ ningĩ wĩra akĩndehera iratũ. Rĩu ngĩona rĩu haha Mwathani, rĩu nĩ niĩ nawe, ĩ ndikwenda kũmĩendia rĩngĩ. Na ngĩtua itua kuma hĩndĩ ĩyo ona ũmũthĩ atĩ ndikendia njohi rĩu rĩngĩ. Mũtũrĩre waku ũcenjetie atĩa? Nĩ kĩũria gĩakwa kĩa mũico. Mũtũrĩre waku ũcenjetie atĩa Mũtũrĩre kuma hĩndĩ ĩyo wakwa- mwana waku ekire gĩko kĩrĩa gĩatũmire ũcae na wĩigue tha nyingĩ mũno? Warora nĩ ciana ciana ũrenderia njohi, maica mao magathũka, no waku ũrathiĩ akona kĩbarũa magakũrehera kĩndũ na nĩ wahutia mũno. Ĩĩ, mũtũrĩre wakwa nĩ ũcenjetie tondũ wa mbere ndĩna thayũ thĩinĩ wa ngoro yakwa, na nĩ nyumbũraga Jesu nĩ Mwathani na Mũhonokia wa ngoro yakwa. Wa kerĩ rĩ, nĩ ngenaga rĩrĩa nguona atĩ kũrĩ na anake tũrahota kũruta kũrĩa njohi-inĩ magoka mwena ũyũ ũngĩ. Ndamarora ũguo rĩ, ngakena. Na tarĩ rĩu rĩ, tũkĩrĩkĩrĩria, nĩ rĩrĩa tũkoretwo twĩ nao rĩ, nĩ ngoragwo ngĩmoria atĩrĩrĩ, na rĩu rĩ, mũtũrĩre-inĩ waku, tondũ rĩu nĩ watiga kũnyua njohi rĩ, ũngĩenda atĩa? Makanjĩra, niĩ OCS rĩ, niĩ ngĩona mũndũ ũngĩndwara driving school niĩ no ngene. Tũirĩtu natuo tũkanjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩona mũndũ ũngĩndwara saruni no ngene. Rĩu niĩ ndingĩhoya mũndũ wa wendi mwega wĩ harĩa arĩ, ona angĩkorwo nĩ ũkũnjoera mwanake ũmwe kana erĩ kana tũirĩtu twĩrĩ tũu tũribomete, marutwo saruni, mũndũ arũgamie mũciĩ wake, anake magĩe na driving license, mũndũ aroka rũcinĩ, tondũ manjĩraga atĩrĩrĩ, ingĩona handũ ndĩrokaga rũcinĩ ngathiĩ ngaruta wĩra nginya hwaĩ-inĩ, niĩ njohi ndikamĩonana nayo rĩngĩ, na mũtũrĩre wakwa nĩ ũkũgarũrũka, tondũ in fact monaga mbeca cina thĩna. Wĩra wa mĩkokoteni nĩ bahati nasibu, tondũ kũrĩa tikuo kũndũ gũkĩrĩ na kĩrĩa mũno. Wĩra wa kũruta mĩgogo rĩ, nĩ bahati nasibu, tondũ rĩrĩ to hingo ciothe rori ĩrĩingĩra nĩwona. Rĩu rĩ, niĩ nĩ ingĩhoya mũndũ wa wendi mwega, mwĩroreri wa Inoro TV o harĩa ũrĩ, mũndeithĩrĩrie kũhonokia anake aya aitũ na airĩtu aya aitũ. Ĩĩ. Thengiũ mũno, thengiũ mũno Mũthoni, nĩ twakena mũno. Mũndũ agĩkũnyita atĩa? Tondũ wĩra ũyũ ũraruta nĩ wa ti waku, no ngwĩtĩkĩrie ũheane namba yaku ya thimũ. Hatirĩ na thĩna. Ĩĩ, heana nĩgetha mũndũ akwarĩrie. Ĩĩ, namba yakwa nĩ 0728 468 950. 950 468 950. Ĩĩ. 07 0728 Ĩĩ. 468 950. Na ũkoragwo ha thĩinĩ wa Nakuru? Mũndũ agĩkuona ha? Gũcokerwo hanini. Free area, free area. Free area. Ĩĩ. Mũndũ oka orie Mũthoni wa Upendo. Ĩhĩ, kũu oka ũrie Madam OCS. Ũngĩũria Mũthoni ndũngĩmenyeka nũ. Madam OCS. Madam Madam OCS. OCS. Ĩĩ. Nĩ twakena mũno, na rũgano rwaku nĩ rwahutia ngoro nyingĩ mũno, na ngwĩciria andũ a wendi mwega nĩ mekwĩyumĩria na magũteithĩrĩrie nĩgetha ũhonokie mbeũ njĩthĩ. Amen. Asante. Ũcio nĩ mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ, etagwo Mũthoni wa Upendo. Nĩ wakigua wĩra ũrĩa arutaga, no igua rũgano rwake. Nĩ ngwendaga tũrũgayane na nĩ twakĩrũgayana. Nĩ ngwĩraga mũthenya wa gatatũ tũkũrehagĩra atumia arĩa makĩte kaũndũ kangĩkũranwo kana ũndũ ũngĩkũranwo, mũndũ ageka ũndũ ũrateithia mũingĩ, na nĩkĩo tũkoragwo na ageni ta acio o mũthenya wa gatatũ ithaa rĩa thaa 2. Ndĩna kĩndũ kĩngĩ nguongerera ngũkwendera wĩra ũrĩ mwega wa tabarĩra itigarĩte gũkũ kwa Inoro. Ngai enda tũcemanie mũthenya wa rũciũ. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji. Tũgũtigana mũini witũ atũtirihĩre tabarĩra. Ngwĩraga ũngĩaga kwĩrorera Inoro TV nĩ ũkũhĩtũkwo na nĩ ũkũrwo nĩ maũndũ maingĩ. Nĩ twakũngũĩra ngatha citũ mũthenya wa ũmũthĩ. Rũciũ no tũgathiĩ na mbere Ngai atũkinyanĩria. Arĩa akũrũ kũngĩra nĩ kuma mĩaka 40 gũthiĩ na igũrũ, arĩa nini kũngĩra mĩaka 30 gũthiĩ na thĩ, rika rĩakwa mĩaka 30 nginya mĩaka 40. Tigĩ thayũ na Ngai witũ.